Gikundi giki kia atongoria kuma Ikamba-inĩ kĩhumbĩte Raila Odinga na matonyo ma bata maria maugĩte nĩ makũmũharĩrĩria agĩthiĩ gĩcigo-inĩ kĩu mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ kuria atanyĩtwo gũgatwara kampeni ciake cia Azimio la Umoja. Ukambani ukienda kuwinda lazima utumie hii. Odinga uria wonekete gũtaũkwo nĩ mathĩna ma andũ a Ikamba-inĩ augĩte kihonia kĩamo gĩtimaraihĩrĩirie kĩrĩa gĩtũmaga matũre mathĩnĩkĩte na gũthura atongoria matarĩ na meciria ma gũteithia mũingĩ. Kitu nataka tufanye tutumie mbinu hii ni kuvunda hiyo maji. Sera ambayo inanyesha na kwa fujo na hiyo tumejenga mabwawa. Mabwawa tunavuna hiyo maji. Mabwawa na vidimbwi zote na ili wakati ukame ikikija kuna maji ya kutosha. Hakuna kampeni yoyote Raila amekampeni bila sera fulani. Na wakati huu hata kuna sera mzuri ile imeshinda wa Kenya tangu wakati tulipata uhuru. Na hiyo ni umoja. Raila akoretwo agĩthiũrũrũka kũndũ gũtiganĩte mĩcemanio-inĩ ĩrĩa augĩte nĩ akwaranĩria na Kenya nĩguo amenye kana nĩ agakorwo kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Ũndũ ũrĩa aruna kĩa hakuhĩ maugĩte wagĩrĩirwo nĩ kũguoyohia mũng'etheri wao mũnene mũnini wa President William Ruto ũrĩa maugĩte akoretwo kĩharo-inĩ arĩ wika. Tutaka mzee aendelee asiendelee? Baba aendelee asiendelee? Mtanieleza huko Ukambani ikikuja. Sasa ndio wameanza siasa, wameanza kulia. Na ukiona mtu analia, ujue amenyoroshwa kwa ground. Hiyo ndio ukiona mwanasiasa amelia. Ukiona mimi nikilia, ujue huko sura hizi nimenyoroshwa. Mzee sasa amekaribia State House, ameanza kunok mlango, msirudi kuagiza, wacha tuendelee mbele, tuingie ndani ya State House. Agĩtarĩria mĩbango ya thirikari yake, Odinga ugĩte wa mũthingi nĩ kũhe ahũri biacara gĩkĩro gĩa thĩ mweke mwagĩrĩru wa kwambĩrĩria kana gũthiĩ na mbere na biacara ciao nĩguo mathondeke mĩeke ya mawĩra ĩrĩa maugĩte atongoria amwe maneranĩra no ndĩkinyanĩre. Kama ushuru umewekwa juu sana ili bidhaa ambayo zinatoka chini hawezi kunawiri mpaka pewe nafasi ya kukua. Lakini kama yule mtu wa ushuru wako tu pale sasa ile kidogo umepata unanyang'anywa. Unapata unanyang'anywa, huwezi kukua. Tujiandae, tuchague baba kama rais wetu 2022 na tutakuwa na nchi ambayo itakuwa na mwelekeo mazuri na maono mazuri. Atongoria ya Ikamba-inĩ maugĩte kũringana na ũthũrimi wao Raila Odinga nowe ũrĩ na gĩkĩro kĩa mũtongoria ũngĩhokerwo bũrũri na nĩkĩo makinyanĩirie gũkorwo thutha wake. Hao ni Wakamba digital, Wakamba wapya ambao wanajua kuchagua kiongozi lakini hawachagui kabila. Baba, we believe in you and we know you will transform our country as a whole. Wale saa hii wanasema Raila ni project, wakati Raila alikuwa anaanza siasa hawakuwa wamezaliwa. Ũrũmwe wa bũrũri nĩguo mũthingi wa bata ũrĩa Odinga eranĩire gũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra nĩguo Akenya makorwo na mũrũgamo ũmwe magĩthiĩ gĩthurano-inĩ gũtua itua rĩa bata rĩa ũrĩa mekwĩhokera bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.